nĩ wĩra ũkoragwo ũkĩruta ta ũrute no ũrute na gĩtĩo na igana rĩu wĩnarĩo ũrĩbangi ũndũ rĩngĩ igana rĩtuĩke nĩ rĩoka kũrĩa kwa Rembesha Maisha rĩtuĩke 10,000 wone o gĩthiaga na mbere twatigaria ndagĩka cigana 11 star 287 hash wetereire kinya harĩa na ndagĩka 100 mirute wĩra na hinya rũciũ nĩ rwa baba njĩra tu na kanua mũndũ gwĩtwo Stanley Wachira Philip Kang'ara mũndũ gwĩtwo MC wa nĩ itanya rĩakwa nĩ ihoya rĩakwa atĩ ngĩthiĩ kũmũng'etia kũrĩa ona inyuĩ no gũkora nĩ mũrĩkĩtie gũkorwo mũgĩkinya harĩa ha Rembesha Maisha rĩenda ndagĩka icio igĩrĩ iratigara ha mbere yanjĩkĩte draw yakwa ya mbere ũkorwo we wakinya harĩa he paybill number 52245152 arĩkane andũ gũre vote ĩyo mara moja nĩgetha tũhote ndũndũ na mũndũ wĩ haha gwĩtwo njĩra gwĩtwo Nyambuma make Josh wa Ngũi wa Kabirwe mũno ndĩrakuona mũndũ wĩ haha gwĩtwo Hiramu Kanabo wa Masegeitho sana Ruben Zowero Zipo Rahemu Ndongo Unique Boy Joseph Ugana mũndũ wĩ haha gwĩtwo Naomi Wanjiru Catherine Wanjiru na mũndũ gwĩtwo nĩ andũ mangĩhota gũkorwo magĩtuĩka iragũtigana thutha mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Kĩhingo Mattress Wairimu Black Geithĩka mũno na driver muya wa U-Shop Regina wa Rũgũ gwĩtwo Roja wa Nyama Pastor Paul wa Frĩria Geithĩka Baba Kaloti Geithĩka mũno sana mũndũ ya hora njĩra egwĩtwo Joseph Maingĩ ekũrĩa mwena wa Ngũrika wĩ RK Muthunga Geithĩka rũcinĩ Jimo wa Kĩhome na mũndũ ya gwĩtwo Benjamin wa Tetra Park na wife na son Geithĩka Steve Gĩthenya wa Kamune Ndegwa wa Nyandarua Star Boy David wa Boyman mũndũ kĩna Ngovu mũndũ gwĩtwo Dreveji wa Thumani na mũndũ ya gwĩtwo Jack Kamam na mũndũ gwĩtwo Monica Kĩaria wa Sunrise Shiko Chantel wĩkũrĩa mwena wa Uhuru Market Yando Wycliffe Geithĩka rũcinĩ ndona mũndũ ya gwĩtwo John Gichuki na mũndũ ya gwĩtwo David wa Shuka ndona thaa nĩ ndũgirie iria ndaiga nĩcio gũkorwo ngĩgĩka draw 525241 mutikijete Ben Rote na mũndũ gwĩtwo Hesbon Mwangi hena mũndũ gwĩtwo Shiko Chantel Chmaina Manchester mwena wa Ruiro Jeff Muno Jairo Geithĩka mũno sana kina Ngovu na Gĩcuru wa Raini ndikwĩka nĩ karĩa kainĩirwo nĩ manjĩra egwĩtwo Mwarimũ Kembo Kisumwens Geithĩka ndagĩkuongerera ndagĩka igĩrĩ na ngĩhote gũthiĩ hau hangĩ mũndũ ũgwĩtwo kuma waciarwo this tune after blowing your nose. Hello. Good. Ate Mwega biũ. Na nĩguo ndaigua twĩrĩte ũrĩa tũgwĩthamba. Sasa niĩ ndĩ mũndũ wa kwendia price ndĩracienderia na Ikuru na thaa ici ndĩkie mbuti ng'ang'a. We rutaga na kambuni ĩtagwo atĩa? Asa ndirĩ na kambuni nyendagia ũguo Finivizio na Asa maya ndutĩrani. nĩguo ya gũthomera. Ndĩnathoma ni broker no ani broker nĩ mwega tondũ nĩ okĩũĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩ endagia tũ property hana ngari nake ũgathiĩ wĩra ũgathatĩra o hau tingĩgeria gũkua ngoro na nĩkĩo ndũrĩte nĩguo nguga nĩkĩ mita kana igano. Thank you very much. Most welcome. Haya ndaigua na kũina no ũine atĩ arĩ ndarĩ ho mwega ũkũgerie maita taini wega tano angĩhota gũkorwo igũrũ aniba 52 mere nĩ andũ 10 ngĩhota tondũ no tũhote gũkorwo tũkĩwĩka na tũgakwĩra maũndũ tondũ tũmĩcokanagĩria rũcinĩ ruo mwekaga ikĩonanagio ona no maiga nĩ ũraimwo nĩ ngoma maũndũ-inĩ gwĩtwo Hezekia nĩ aririkanire hĩndĩ acokirie maũndũ macio mahĩte na wĩigue kĩnyenyo kĩraima ho-inĩ ũhane andũ arĩa marĩ kuo andũ atĩrĩrĩ nĩ tũcokei njĩrũmwe tũcoke twarie cia wendani wa rũgano rwitũ no kwa ihinda rĩrĩ tũmĩrĩri ĩkahana ta yathio ikara matarĩ ngai-inĩ no nĩ tũgomane